Ũmũthĩ ndirĩ wika studio. Maita maingĩ kuma hĩndĩ ya COVID, nĩ ũramenya ũrĩa COVID yatuĩkire. Rĩu na ithuĩ kuma ageni tũkĩrĩgaine hĩndĩ ĩyo, no ũmũthĩ tũtirĩ ika, twĩna ageni. No ririkania ageni aya tũrarĩ na ira, ira mũthenya wa, wa ira thĩinĩ wa studio, tukĩrora mũthenya wa World Heart Day. Ũririkane kũrarĩ mũthenya wa ira, mweri 29 September 2025, mũthĩ ũrĩa ũkoragwo ũheanĩtwo nĩ kana nĩ rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ WHO wa kũrora health calendar, nĩgetha tũhote kũrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa ngoro. Karibuni sana, thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Kĩu nĩ gĩkundi gitũ gĩtagwo Warriors for the Heart, nĩguo njamba citoranĩtie, na tondũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwao na maũndũ marĩa magereire ma hihi mũtũrĩre, na nĩkĩo Dr. Kamau okire. Nĩ ti gynecologist, nĩ cardiologist, na kuga atĩ nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ya ngoro, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ng'ano ciao, maumĩte kũ, na hihi oro mũndũ nĩ egũtũhe experience yake, na ndagĩtarĩ hihi ta rĩngĩ nĩ egũgĩtwĩra marehi mamwe ma maũndũ marĩa hihi ta rĩngĩ magereire na maũndũ ta macio. Nĩ tũkwĩraga na nĩ tũrakwĩrire mũthenya wa ira atĩ ũngĩtua kũrora ũhoro wĩgiĩ cardiovascular diseases kana mĩrimũ ya ngoro, rĩu ĩtuĩkĩte nĩyo ĩ harĩa number one ĩrĩa ĩna mortality rate ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩyo ĩroraga andũ na njĩra nene mũno. No ti kuga atĩ he handũ mũrathiĩ, ona arĩa me mũciĩ mena mĩrimũ ya ngoro gũtirĩ handũ marathiĩ. Tũrageria kuga kana kwaranĩria na inyuĩ nĩgetha tũrore tuge atĩrĩrĩ, no tũhote gũtorania ũhoro wĩgĩmainie na mĩrimũ ya ngoro. Once again, karibuni. Dr. Kamau, karibu, tusalimie. Nĩ wega mũno tondũ wa gũkorwo gĩbindi-inĩ gĩkĩ o rĩngĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria kambuni ya Royal Media na Inooro TV ngatho nene mũno tondũ wa gũtũhe kanya gaka ga kwaranĩria na andũ aitũ, tũgerie kũhĩgania ithuĩ ithuothe maũndũ-inĩ megiĩ mĩrimũ ĩrĩa ya ngoro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Mĩaka ĩrarĩ ho tũtiragia ũhoro wayo mũno, no rĩu Kenya na thĩ ng'ima tũkoretwo tũkĩmũrĩka ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, na mũno makĩria ona ũgima mwega wa ngoro citũ. Koguo twacokia ngatho mũno na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Ngumo na Asante. Gũcukuru mwathani. Thank you so much. So mwĩroreri, tũgũthoma hamwe na experience ya eroreri aitũ arĩa marĩ studio, nawe no ũkorwo hihi ta rĩngĩ wĩ mũciĩ. Nĩ njũĩ mĩrimũ nĩ ĩtũmaga andũ magerere stigma na maũndũ maingĩ, no twende oro nawe twarĩrie 22488. No mbere ya ũguo, ndagĩtarĩ, reke twambe tũrore ũndũ tũrarorire mũthenya wa ira. Ũtwĩre nĩkĩ gĩtũmĩte mĩrimũ ya ngoro yongerereke na njĩra ĩhana ũguo. Fine, nĩ tũrerwo uncontrolled hypertension kana ũhoro wĩgiĩ high blood pressure, but on the other hand, sarcasm o irony, wacoka wathiĩ kũrĩ andũ, ti mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa pressure nĩguo nĩgetha agĩe mĩrimũ ya ngoro. Tũroraga mĩrimũ ya ngoro nguma mĩrimũ ĩrĩa mũndũ aciaragwo nayo kana mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa mũndũ okaga akagĩa na hingo ĩrathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, call them congenital na acquired. Tũkĩrora hau rĩ, he maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria mũndũ agĩe na mũrimũ wa ngoro nguma arĩ mũnini ona arĩ mũkũrũ, na kaingĩ gũtikoragwo na mathutũkanio. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna tũgũtereta makĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩno na njĩra ndaihu mũno. No nyende kuga atĩrĩ na kĩambĩrĩria, tũngĩrora thĩinĩ wa thĩ, mĩrimũ ya ngoro, andũ arĩa mena mũrimũ ya ngoro, cardiovascular diseases, ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka mũno makĩria tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ macenjetie. Mĩikĩre itũ nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ. Mĩaka ĩrarĩ ho rĩ, nĩ tũronaga andũ nĩ marahotaga kũruta, nĩ marĩmaga mĩgũnda, marathiĩ thabarĩ ndaihu. Thikũ ici andũ kaingĩ mũndũ arathiĩ akauma mũciĩ gwake, akoya rĩngĩ tuge ona kibikibi, akoya ngari, agathiĩ agaikara wabici, ĩtagwo sedentary lifestyle. Kerĩ, nĩ tũrona mĩcenjerie itũ ya mĩrĩre ya irio nĩ ĩcenjetie mũno. Kaingĩ twenda kũrĩa irio iria icionekaga nĩcio ci igũrũ makĩria. Koguo nĩ ũkuona andũ nĩ marateng'erera, mũndũ akauga ngwenda kũrĩa ici cironeka nĩcio njega makĩria. Itarĩ ya ndĩ mwana. Na tondũ nĩ cironekana thaa ici rĩ, ndĩrĩhĩrie. Ndĩrĩhĩrie hingo itarĩaga, rĩu nĩ cionekana, na irio ici kaingĩ cikoragwo ci refined, na mwĩrĩ nĩ ũthiaga ũgacenjia, ũkambia kuoya irio icio ũgaciga mwĩrĩ-inĩ ta maguta na ũgacoka ũgathũkia. Kerĩ, nĩ tũrona nginya ona mĩrĩre ya indo twĩtaga transferred food. Ici nĩ irio iria ta rĩu iria cirarugwo na maguta maya mekuo, na ũkona irio ta mĩrĩre ya waru ici ciĩkĩragwo maguta-inĩ. Andũ acio nĩ mona rĩu nĩ njega mũno kũhe ona ciana citũ kuma ciĩ nini. Koguo mĩrĩre nĩ ĩcenjetie mũno makĩria. Koguo andũ nĩ marĩa na irio processed mũno, cirekĩrwo kambuni cikaprocesswo. Kerĩ, maica marathiĩ macenjetie mũno, na rĩu tũtirauga ona andũ arĩa me mataũni-inĩ nĩ mara na andũ arĩa me gĩcagi-inĩ mena ũtiganu mũnene mũno. No tũrauga atĩrĩrĩ, ũngĩrora ta ũnyui wa thigara, ũnyui wa thigara ona thigara ĩmwe nĩ ĩrathiĩ ĩgathũkia nginya mĩĩrĩ itũ, ĩgathũkia mĩkiha ya thakame, ĩgathũkia ngoro na ĩgathũkia ona mahũri maitũ, na ĩkarehe ona mathĩna mangĩ maingĩ magacũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa thigara, tondũ thigara ĩna chemical to ndogo ũrĩa tuonaga harĩa iki, thigara nĩ ĩkoragwo na chemical ingĩ nyingĩ tũtũkwaria tũgĩthiaga na mbere. Ũnyui wa njohi naguo no ũrathiĩ ũkĩrĩrĩirie, na to njohi ici tũrona cia ici cithondekagwo na njĩra ya kawaida, kwĩ njohi nginya ingĩ cithondekagwo kũrĩa ũkona cirathondekwo na chemical ingĩ nyingĩ makĩria. Njohi cia ibango. Njohi cia ibango, no ũkona ũbacĩrĩri wa njohi icio ndũkoretwo wĩna ũigĩrĩrĩki makĩria tondũ wa kũrora ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na nĩ wega kuga atĩ njohi nĩ ĩkoragwo na chemical ĩthiaga ĩgatũma nginya ona ngoro ĩtuĩke yage hinya makĩria. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo kĩnene makĩria nĩ ũritũ wa mwĩrĩ wa andũ nĩ ũrongerereka makĩria. O ta ũrĩa tugire atĩ mĩrĩre nĩ ĩcenjetie na andũ matirahota gũkorwo magĩka mazoezi na njĩra ĩgwete. Koguo ũkona rĩu ũritũ wa mwĩrĩ nĩ ũrathiĩ ũcenjetie, na ũkona andũ aingĩ ũritũ ũcio wa mwĩrĩ nĩ ũrakorwo wĩna thĩna mũnene makĩria harĩ ngoro ona harĩ mĩkiha ya thakame. Kĩndũ kĩngĩ andũ mabatiĩ tũrore makĩria rĩu thaa ici ũguo, nĩ ũndũ wĩgĩmainie na tũbatiĩ gũkorwo twĩka mazoezi maita maigana kana kahinda kaigana atĩa. Koguo nĩ tũrauga andũ magĩrĩire gwĩka mazoezi, akorwo nĩ handũ ũngĩhota gũthiĩ magũrũ, thiĩ magũrũ, ĩka mazoezi ndagĩka kĩndũ ta 30 ũguo harĩ o mũthenya, ũhote kũnyihanyihia ũritũ wa mwĩrĩ na ũhote nginya ona ũbani calorie iria ci thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũrore portion cia irio iria tũrarĩa, tondũ ũrona mũndũ aheo thani harĩa irio arenda nuthu ĩkorwo ĩ irio ciĩna wanga, ĩ starch. Handũ ha tũkorwo tũkĩrora portion tuge atĩ tuongerere mĩrĩre itũ, reke irio iria tũrahũthĩra thaa ici ũguo cikorwo ci irio cina vegetables nyingĩ makĩria, nyeni nyingĩ tondũ cina fiber, na ona fiber yatuĩka nĩ ĩgũthĩo thĩinĩ wa mwĩrĩ ndĩkũiga energy ĩyo ta maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Koguo he maũndũ maingĩ maracũngĩrĩria mathĩna maya makorwo magĩũka, na no nginya andũ mamenye ona ũhũthĩri wa ndawa ona iria itetĩkanĩrĩtie ta ndawa cia kũrebia nacio no iracũngĩrĩria mathĩna macio twĩnamo thĩinĩ wa mwĩrĩ, na ndawa iria ũtaraheo thibitarĩ ũgathiĩ ũgathũrimwo, ndagĩtarĩ agakwĩra reke tũhũthĩre ndawa ĩno na ĩno na ĩno. Koguo reke ũbacĩrĩri wa ũgima witũ wa mwĩrĩ ithuĩ ithuothe no nginya tũgerie gũcenjia. Koguo na gũthiĩ thibitarĩ makĩria gũthũrimwo, to nginya mũndũ eterere nginya agĩe na thĩna wa ngoro. Koguo hingo twarĩ hora mĩrimũ ya ngoro kana mũrimũ ya ĩtagwo cardiovascular disease, twarĩ mĩrimũ yothe ĩgĩmainie na ngoro na mĩkiha ya thakame ya mwĩrĩ ĩrĩa ĩraruta thakame ngoro-inĩ na ĩgatwara mwĩrĩ-inĩ na gũcokia mwĩrĩ-inĩ. Na nĩ maũndũ maingĩ. Koguo reke tũnyue ndawa iria twĩthĩrwo nĩ ndagĩtarĩ na tũthũrimwo kaingĩ kaingĩ, to gweterera nginya ũgĩe na thĩna. Okay, thank you. Aya, mwĩroreri tũgĩkinya hau ũguo 22488 namba tũgwĩkagĩrĩra permanently thĩinĩ wa SMS citũ. Ageni arĩa twĩ nao nĩ tũkwĩraga nĩ tũrũmbũyagia andũ aitũ na nĩ twamũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa ũratwandĩkĩra thĩinĩ wa Messenger, thĩinĩ wa WhatsApp, angĩ mũgeraga namba citũ personal, angĩ mũkagĩra akorwo nĩ page yake Wambui wa Mũturi Instagram na Facebook, angĩ mũkagĩra page ya ũrĩa ndagĩtarĩ Inoro TV reception, nĩ tũkoraga thimũ cianyu, angĩ nĩ mũkũgera through ona Lydia producer kana njĩra iria ciothe mũkoragwo mũgĩtũkinyĩra. Na arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ maratũkinyĩria na njĩra ya Messenger na tũrakĩhota kwaranĩria nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ makorwo me hamwe na ithuĩ. Oguo Dr. Kamau agweta nĩ atĩ nĩ kũrĩ congenital kana mĩrimũ ya gũciarwo nayo ya ngoro na acquired. Koguo tũkwambĩrĩria hita rĩngĩ nao mũndũ atũhe rũgano rwake na atwerethere yake ya ngoro yambĩrĩirie atĩa, nĩ congenital, nĩ agereire surgery kana nĩ athĩnjĩtwo, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kũi ĩtĩkĩra nyambĩrĩrie nawe tondũ ngwĩciria we nĩwe tũraranĩirie nawe first hand. Karibu ni sana. Njĩtagwo Lucy Wangui. Na nĩguo nĩ ngoretwo ndĩna mũrimũ wa ngoro na ti atĩ nĩ acquired, nĩ congenital, nĩ ũndũ ndaciarĩtwo naguo no ndiamenyete. It is, niĩ ndĩ, it is 2 years ago. Koguo ngĩthiĩ thibitarĩ ndathiaga o kawaida tondũ ndarĩ na issue ya thyroid. Koguo ndathiaga nĩgetha thondekwo thyroid. The thing is, Koguo rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra ĩhĩ THS4 ciaku ciĩ sawa, koguo tũtirona nĩkĩ, koguo no tũthĩnje. Ngĩthiĩ rĩu no nginya ũgĩthiĩ surgery o yothe no nginya ndagĩtarĩ magũthũrime kũndũ guothe nĩgetha makũhe go ahead ya surgeon gũkũhe surgery. Koguo niĩ nĩ ndatũmirwo ngĩtũmwo Ngĩtũmwo kwa ngoro, ngĩtũmwo kila mahali, no hĩndĩ ĩrĩa ndatũmirwo ndathiĩ, sonographer nĩ arorire ngoro, agĩka ECG kana icio echo, nĩ etire ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ iria ndathiĩte. Eta ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akĩnjũria nĩkĩ kĩratũma wĩke ECG ĩno. Ngĩmwĩra nĩ tondũ ndĩrarĩ na issue ĩngĩ, koguo ndĩrendaga ngĩe na ngĩe A na second opinion. clearance ya surgery. Akĩnjĩra ona clearance ĩyo ya surgery rĩ, ĩyo tũtikwamba gũcugurĩkĩra tondũ ngoro yaku ndĩngĩ support surgery ĩyo. He kwarĩ thaa 6, ngĩciria nĩ ta gwatuka. Thaa 6 cia mũthenya? Cia mũthenya. Ũkĩona ũtukũ mũthenya? Ngĩona ũtukũ, tondũ rĩu Gwĩtagwo atĩa, ũkĩona nduma mũthenya? Ngĩona nduma mũthenya, tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ, ndirĩ na ũhoro ũcio wa gwĩciria atĩ nĩ ngoro na kĩ, no na njĩra ndiragũkiria ũhoro wa cardiology nĩgetha ũthiĩ surgery ya endocrinology o kĩndũ ta kĩu. Rĩu ngĩkĩmũria tũgwĩka atĩ, akĩnjĩra ũkuona ndagĩtarĩ wa ngoro nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgwĩka. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ January 22, 2020, January 22. 22nd in 2023. 23? Yes. So we are talking about 2 years ago. 2 years, or close to 2 years ago. So rĩu yaku nĩ congenital, Lucy? Yes, it is congenital. Gũciarwo nayo? Gũciarwo nayo. Koguo rĩu intervention yarĩ no nginya thiĩ rĩu process ĩyo ya open heart surgery nĩgetha mahote gwĩkĩra mechanical valve. Velocity ngoro-inĩ yarĩ very high na pressures cia ngoro nĩ ciambatĩte, koguo it was a bit sudden. Koguo niĩ ndiakorirwo ndĩna maũndũ macio ma kũgerera atĩ maũndũ marĩ ho, no it was slow but very sudden, nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo na mũberethi wa 2 inch ũra flow into quarter an inch. Tondũ nĩ njũĩ twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ tũkũgĩa na mahinda ma Dr. Kamau gũcokia tũgĩthiaga nginya kũrĩ ageni arĩa angĩ twĩ nao. But Lucy, no nyende kũria mĩaka yaku, na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ ũramenya ndiroria na ũru. I'm asking for health issues because Dr. Kamau nĩ ũgwĩtĩkania nani atĩ gwoka health, ona mĩaka ya mũndũ nĩ very important, so it's not contradictory. I'm asking you for health purposes nigetha hote ku guide kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda gũkũũrĩria, nigetha tũteithie mũndũ ũrĩa ũngĩ ũromĩrĩria mũciĩ. Wĩna mĩaka igana? 50 on the dot on the 30th of April. 50? Yes, this year. Na rĩu ĩ haya, he ndariri waiguaga kuma wĩ mwana, aciari aku? Nĩkĩo ndoria mĩaka yaku. Sai fine, you're 50. Nĩ njiguire Dr. Kamau wagweta kaũndũ kegemaine na risk factor, wauga atĩ mĩrimũ ya ngoro yoka, mĩaka nĩ kĩndũ mũroraga. Ningĩ thengia ya kũrora mĩaka, mũgacoka mũkarora acquired and congenital, mũgacoka mũkarora maũndũ marĩa mothe watũtarĩria makinya oro 10. So one risk factor ya Lucy, ndiũĩ kana nĩ ũgũtwĩra kana nĩ age. She's 50 already. Haya, then kuma wĩ mũnini harĩ ũndũ waiguaga kana ũndũ tu? Ngĩkũra ndeciragia I'm a lazy girl, tondũ ndateng'era hanini ngaigua nĩ ta ndahũma, ndaigua ndeka kaũndũ kangĩ ngaigua ta ndahũma. Koguo ona nda preferaga tũwĩra tũrĩa tũnini ũguo mũciĩ nĩgetha njigue. No in 2022 nĩ ndambĩrĩirie kũigua kaũndũ ta kau ũguo, but I was very active, nĩ ndathiaga nginya hiking, no rĩu ngĩambĩrĩria gũkorwo nĩ ndĩra slow down nĩ tondũ nĩ ndĩraigua ndanoga, either nĩ nũgame kana mwĩrĩ ũrũgame. Koguo growing up nĩ harĩ na two symptoms, no ndiatũmenyaga atĩ nĩ related kwĩ ngoro. Ndĩna kĩũria kĩngĩ harĩ we Lucy, so that we can come back gĩcunjĩ gĩa kĩrĩ na issue yaku. Twĩ pregnant kana tuohete nda nĩwe nĩ risk factor ĩngĩ. Before you give us pressure ya kuongerera ciana, you first understand, ladies, mũndũ akũhe karũgano gake kana atĩ atumia arĩa mwĩ studio. Lucy, I understand twĩ pregnant mwĩrĩ ũbehavaga ũrĩa ũrenda. Then here you have an issue that is congenital. Nĩ warĩ na risk hĩndĩ ĩno wĩ mũritũ? Mwana wakwa wa mũico, because acio angĩ nĩ ndamagĩte ndĩ mũnina nini. Wĩna ciana cigana, Lucy? Ndĩna ciana 3. Ndĩna Congrats. ciana 3, anake erĩ agima na mũirĩtu ũmwe mũnini wa mĩaka 11. No ona rĩu ũyũ wa mũico ndaheirwo na gũthĩnjwo nĩ tondũ nĩ hagĩire na tũ high blood pressure nĩ yokire cropping up. No Preeclampsia. yathire ĩgĩũka hĩndĩ ĩyo ndĩ nda, no hĩndĩ ĩyo yathira ĩkĩambĩrĩria gũthiĩ thĩ. No yes, nĩ possible wĩna mũrimũ wa ngoro ũkorwo wĩna risk factors ingĩ hĩndĩ ĩrĩa especially atumia mohete nda, yes. Good. Rĩu koguo tũkĩ nĩgetha tũcoke na Dr. Kamau na aja ya maũndũ maku atũtarĩrie hanini rĩ, werwo rĩ, diagnosis ĩrĩa waheirwo ya mũrimũ waku, werwo nĩ ũrĩkũ? Nderirwo ndĩ okay, congenitally it was by bicuspid with extreme stenosis, valve stenosis. Koguo rĩu mĩkiha ĩyo nĩ yathiĩte ĩkahana ĩgakundera. Mũkiha wa ngoro ũrĩa nderirwo nĩ ndagĩtarĩ, let me just explain, ũbũrũaga ũrĩa ũngĩũnũra irigũ. Irigũ wonũra rĩgũaga maita matatũ, no niĩ rĩakwa ngoro ũrĩa yakwa yombĩtwo, mũkiha ũcio rĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩtinia icungwa kana itunda by half. Koguo rĩu hatirĩ na kamũkiha kau kangĩ kara flap nĩgetha ĩkĩhingũka ũguo. Koguo rĩu kau nĩ gathiĩte gagathin, na rĩu nĩ ũndũ ndĩrĩ na kamũkiha kau gatarĩ kamwe rĩ, koguo hagakorwo hena thĩna ũcio. Okay. Yes. Good. Haya, rĩu rĩ, gĩcunjĩ gĩa kerĩ, Dr. Kamau nĩ egũtwĩra issue ĩ related na ũhoro wa Lucy, na no korwo hihi ta rĩngĩ we wĩ mũciĩ na nĩ ũrĩ na issue ta ĩyo. Rĩmwe nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ũgũcemania na andũ aingĩ megũkwĩra maũndũ maingĩ, no ngwĩraga ndũkemene nĩ harĩa hihi ta rĩngĩ ũtakorwo wacemania na mũndũ wĩna thĩna ta waku. Ũngiuma na gũkũ nja ũcemanie na andũ, no ũmenye atĩ mena mathĩna makĩria. Tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu, ndũgathiĩ haraya. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230, and 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mũtikaige redio haraihu itia ndarmia mũbiacara ũrĩa wĩ igweta mũno thĩinĩ wa taũni ĩno, na nĩ tũĩ atĩ ndakoragwo mũtumia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo akĩamũkĩra kĩheo gĩake. Mũraika waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndukunye gũtũ guo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ, welcome back. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twĩna Dr. Kamau, akoragwo The Karen Hospital ya kũrĩa mwena wa Meru. Meru kana Karatina? Meru. Meru, thank you. Haya, na rĩu nĩ mũgũtũrehera kanyamũ kanini tondũ rĩu nĩ twamũgwetera Karatina, no rĩu hatikĩrĩ na thĩna. Tũgĩthiĩ na mbere, ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na topic ya mũthenya wa ira. Ũririkane nĩ tũra observaga World Heart Day, na andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mareita Warriors Care for the Heart. Ndiĩ nĩkĩ kĩratũma ndĩmwĩte Heart Warriors, and it is well. Twakorwo twatarĩrio ũhoro wa ũmwe wao wetagwo Lucy. Ageni arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio na no megũthiĩ na mbere na gũtwĩra, na ngwĩraga ndũkemene nĩgetha ndũkone wĩ ika. So Dr. Kamau, ya Lucy nĩ congenital. Don't miss a beat nĩyo theme itũ ya mwaka ũyũ. Don't miss a beat. Good. Tũkĩgeria kwarĩria mĩrimũ ya ngoro, twambagia kũrora mũndũ ũcio kĩũmbe rĩ, nĩkĩ risk nĩ irĩkũ enacio thĩinĩ wa maica make cingĩcũngĩrĩria mũno. No nĩ wega twambe twarie generally mũndũ wothe. Wa mbere, tũkĩaria ũhoro wa twĩtagwo cardiovascular risk, kana itũmi iria cingĩtũma mũrimũ wa ngoro ũgĩe na mũndũ na wongerereke makĩria, kĩndũ kĩa mbere nĩ tuonaga mũndũ wothe blacks, andũ aya twĩna ngothi ĩno njirũ, tũkoragwo twĩna risk nene mũno ya mĩrimũ ya ngoro gũkĩra andũ arĩa angĩ. Kerĩ, mũndũ aciarwo arĩ male, risk nĩ yongererekaga. Pregnancy, o toguo wa werethera, nĩ tũrona pregnancy nĩ yongererekaga mũno, mĩrimũ ya ngoro nĩ yongererekaga mũno, na no ũgĩe na mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ hingo ĩrĩa mũndũ arĩkia kuoha nda. Na he mũrimũ ũngĩ wa gweta pressure, kũrĩ hingo yathire igũrũ kidogo, ĩgĩcoka ĩgĩthira waheo mwana. Ĩyo ĩtagwo gestational hypertension. Nĩ ĩthiaga ĩgathira marĩkia kũheo mwana, na yũkaga tondũ wa hormone gũcenjia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Gatatũ, mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ na mbere, mũndũ wothe na mĩaka kuma 40 gũthiĩ na igũrũ, mũno mũno harĩ athuri, ũhotekeku wao kũgĩa na thĩna wa mĩrimũ ya ngoro nĩ wongererekaga makĩria. No atumia makinya mĩaka ĩrĩa ya menopause, magakorwo marĩ ũndũ ũmwe rĩu na athuri risk ciao. Na kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũno nĩ ũnyihu wa hormone ĩtagwo estrogen. Estrogen ĩtagwo, it's a feel good hormone, no tuga is a cardioprotective hormone. Nĩ ĩteithagĩrĩria mũno kũgirĩrĩria mĩrimũ ya ngoro kaingĩ kaingĩ So, kũrĩ so atumia. Does that mean atumia makinyĩtie menopause me hatĩka-inĩ makĩria? Me hatĩka-inĩ makĩria gũkĩra atumia matakinyĩte menopause, eh? Na ti kuga andũ maheo ndawa cia hormonal replacement therapy, aca, tũtirauga ũguo, tondũ nacio cingĩheanwo no ciongerereke mathĩna mangĩ ma ngoro. Njũke kĩũria-inĩ gĩaku, no uga nĩ warĩ na thĩna wa thyroid hormone, eh? Na hingo tũraria ũhoro wa thyroid hormone, nĩ mĩthemba mĩingĩ, no ĩrĩa mĩingĩ makĩria, nĩ ĩrĩa yũĩkaine makĩria, nĩ either thyroid hormone ĩrarutwo makĩria, hormone ĩyo ĩrarutwo makĩria. Na thyroid hormone cirutagwo nĩ ngaĩ ĩkoragwo haha mbere ya ngingo, ĩtagwo thyroid gland, eh? Na he hormone ĩrutagwo kuma hakiri-inĩ citũ, pituitary gland ĩkaruta hormone ĩtagwo thyroid stimulating hormone, ĩkageria gũtũma hormone iria cirarutwo nĩ ngaĩ ĩno ĩ haha mbere ya ngingo cirute wĩra. Na no rute no ĩtũme ĩrutwo nyingĩ kana cirutwo ciĩ nini, koguo no ũkorwo na hyper na hypothyroidism. No kaingĩ tuonaga mũrimũ wa hyperthyroidism nĩ ũcũngagĩrĩria mũno mĩrimũ ya ngoro kuongerereka makĩria, na mũno mũno nginya pressure. Na nĩkĩo tugire hingo twaria ũhoro wa hypertension, no tuge kwĩna essential hypertension. Tene biũ andũ mĩaka ya gatene, andũ meciragia mũrimũ wa pressure no ũke na mũndũ atinde agĩthondekwo. And by then tũriganĩirwo kũria, Lucy, are you hypertensive? After surgery nĩ ndaheirwo ndawa icio cia hypertension nĩgetha ku maintain kĩrĩa calmness ya ngoro na kila kĩndũ. So right now I'm on a 2.5 mg ndawa ngoragwo ngĩnyua. Yes. But you're not hyper, mbere ĩyo ndwarĩ na pressure? Aca. Nĩ after surgery? Nĩ ũndũ nĩ ndaheanire history, nĩ ndakoretwo na ka hypertension kau ga gũkorwo hĩndĩ ĩyo ndohete nda na kila kĩndũ. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheirwo ndawa. Na hena mĩrimũ ĩtagwo primary hypertension diseases. Tukauga mũrimũ ũyũ tũtiũĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũno, no harĩ itũmi cingĩ kũiga hatĩka-inĩ tacio tũrageria kuga. No mũrimũ wa secondary hypertension nĩ kuga Mũndũ ena mũrimũ wa pressure, no nĩ tũramenya gĩtũmi, either he thĩna wa homoni, ena thĩna ũngĩ aciarirwo naguo, ta mĩkiha ya higo-inĩ ciĩna thĩna, ena thĩna ũngĩ ũngĩhota gũthondekeka na thĩna ũcio wehere. Njũke he kĩũria kĩu wa werethera ũhoro wa mĩkiha ya thakame ĩyo ĩrutaga thakame ngoro-inĩ. Twauga he mĩrango ya ngoro, ũkiuma thakame ingĩgera mwena wa ũrĩo wa ngoro, ĩkaumĩra mwena wa ũmotho wa ngoro. Nĩ wega kũgweta atĩ hau wagweta tũmĩkiha tũu twarĩ twĩrĩ, tũbatiĩ gũkorwo twĩ tũtatũ. We call them aortic valve. Valve ĩno ĩkoragwo na tũthangũ leaflets ithatũ. No nĩ ũkuona kũrĩ andũ mangĩciarwo tondũ yahingũra mĩkiha yathondekagwo. Nĩ wega kuga ngoro yambagia gũthondekwo nĩ kĩga kĩmwe kĩa ngoro, ngoro nĩyo kĩga kĩa mbere kĩrĩa kĩambagia gũthondekwo o makĩria mbere biũ. Koguo nĩ tũkuona thikũ cia mbere, thikũ kĩndũ 18 hau ũguo nginya thikũ 22. Koguo nĩ ngoro nĩ yambagia gũthondekwo hingo ĩyo. Na ngoro ya hingo ĩyo ndĩkoragwo ĩ ngoro ĩno twĩ nayo thaa ici, tũmĩtaga primitive. No ũkona heartbeat cia mbere nĩ kwambia gũka na ta thikũ 22 gũthiĩ na mbere. No nguma kĩndũ wiki 5 nĩ kwambia gũkorwo na that primitive ngoro ĩrĩa tiyo twĩ nayo thaa ici, ĩna mĩena ĩna. Koguo ũthondekeku wa ngoro nĩ ũthiaga ũthondeketwo nginya mwana angĩgaciarwo. Koguo hingo ĩrathondekwo enda-inĩ ya nyina rĩ, hingo mwana aratungwo harĩa ciĩga no irathondekwo. Ũkĩgĩa na thĩna ĩtagwo bicuspid. Bicuspid valves nĩ kuga handũ ha ngoro mũkiha ũcio wa utaga thakame thĩinĩ wa mwena wa left ventricle, mwena ũrĩa ũngĩ wa ũmotho wa ngoro rĩ, ũhote kũruta thakame kũgerera aorta rĩ, ũgakora he handũ hanyitanĩte makĩria, na bicuspid valve kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩgathanĩte gũkĩra ĩrĩa ya kawaida. Koguo ũkona thakame ĩkiuma rĩ, nĩ ĩragirĩrĩria kumĩra hau, ĩgakorwo ĩhingĩrĩirio. Na kaingĩ nĩ cikĩaga na mathĩna, na no ũguo kũrĩ hingo thakame yanyithire pressure gradient ĩgĩkorwo ĩnyitanĩte makĩria, ĩtagwo aortic valve stenosis. Nĩ kuga mũkiha ũcio rĩ, ona ũkĩrutaga thakame rĩ, nĩ ũragirĩrĩrio thakame ĩyo kũhunja kũgerera mũkiha-inĩ wa ngoro. Aorta nĩ mũkiha ũrĩa mũnene mũno wa ngoro, ũrutaga thakame thĩinĩ wa ngoro na ũkoragwo na pressure igũrũ mũno. Koguo no ũgĩe na complication imwe ĩyo twauga, mũkiha ũcio ũkanyitana makĩria ũgetwo aortic stenosis. Na kerĩ no ũkorwo na thĩna ũngĩ, ngoro ĩkĩhũra harĩa, thakame ĩkĩhũrwo nguma ngoro-inĩ rĩ, tondũ ĩroka na pressure rĩ, no ĩtũme nginya na hakuhĩ na mũkiha ũcio rĩ, rũthingo rwa mũkiha ũcio naguo rũtuĩke rũgĩe na gathĩna, ũkorwo ũtarĩ weakness. Koguo no ũgĩe nginya na kĩndũ aortic dissection, ũkona he handũ thakame ĩrathiĩ ĩkaringa na ĩgatũra mũkiha na thakame ĩkahunja. Kĩrĩa gĩtigaragĩrwo mũno makĩria nĩ thakame ĩremwo nĩ kuma hau. Yaremwo nĩ kuma hau ũguo rĩ, nĩ ĩcokaga na thutha o ũguo yũkire tondũ ĩragera barabara-inĩ. Ũngĩthiĩ ũkore barabara nĩ ĩhingirwo harĩa ũrageraga, no nginya rĩu wethe barabara ĩngĩ ya gũcoka. Koguo ũgakora mwena wa ngoro ũrĩa wa ũmotho tweta left ventricle ũkambia kũneneha. Waneneha rĩ, thakame ĩyo ĩgũcoka kũ? Tondũ nĩ ĩgĩũkire, nĩ ĩkũneneha. Yaneneha rĩ, harĩa yũkĩire rĩ, he kamũrango kangĩ getagwo mitral valve, karĩa karahakania mwena wa igũrũ wa ngoro na mwena wa thĩ wa ngoro. Koguo atrium, left atrium na left ventricle. Koguo akageria kũhingĩrĩria thakame ĩyo, koguo nĩ ĩgũcoka na thutha. Na yacoka na thutha rĩ, ĩgũcoka na thutha through mitral valve, ĩcoke rĩu left atrium. Koguo na left atrium no ũkore nayo nĩ ĩnenehire, thakame ĩgacoka thĩinĩ wa mahũri. Na nĩkĩo hau wethera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hingo wahũmaga. Kũhũma kũromania na thakame gũcoka thĩinĩ wa mahũri, kuongerera pressure thĩinĩ wa mahũri. Na kũngĩaga gũkorwo kwĩna ũhotekeku wa ũthondekwo hingo ĩyo, thĩna no ũthiaga ũgacoka mahũri-inĩ, na ũkĩgĩa na thĩna tũtaga pulmonary hypertension. Koguo gathĩna kamwe no karehe mathĩna mangĩ maingĩ. After surgery harĩ kaũndũ Lucy egũbatara kũmenyerera ndagĩtarĩ n nĩ tũkoraga hihi ta rĩngĩ recurrent surgery cia congenital kana mĩrimũ ĩrĩa mũndũ aciarĩtwo nayo, what are the risks kana maũndũ ti kũmwĩkĩra guoya, but what are the expectations? He valve ĩtagwo mechanical valve, nĩ kuga he gacuma gegwĩkĩrwo kahana ota valve ĩrĩa ĩngĩ no ti ka ũciarĩtwo nako. Koguo they are mechanical valves, na he ĩngĩ ciĩtagwo biosynthetic valves. Ici nĩ kuga nĩ valves itũmĩkaga Kũgeria thakame ndĩkage gũcoka na thutha, tondũ valve ĩgiragĩrĩria thakame ndĩkage gũcoka harĩa yumire. Koguo thakame yakĩra ĩkahingara nĩgetha ĩhote gũthiĩ na mbere. Koguo biosynthetic valves ciutagwo kuma no ĩkorwo ĩ homograft, ĩkorwo ĩngĩ nguma he mũndũ kĩũmbe, kana ĩkorwo yumĩte nginya he nyamũ. Koguo nĩ ũkuona ingĩ citagwo ciumaga he kũndũ nyamũ ta sometimes Swiss, icio nĩ rĩu mũthemba wa ngũrwe, bovine, mũthemba wa ng'ombe, all that. But for biosynthetic valves, ciekĩrwo rĩ, tondũ nĩ ta ĩhana native ĩrĩa valve ĩyo ciaretwo nayo, nĩ ũnyuaga ndawa cia gũtũma thakame ndĩkage kũmata. To nginya ũnyue gwa kahinda karaihu. No problem ĩmwe ya valve ĩyo rĩ, kaingĩ tũtindaga gwĩkĩra andũ aya nini mũno. Tũtindaga gwĩkĩra andũ aya mĩaka ĩthiangĩte, tondũ ndĩkoragwo ĩgĩikara kahinda karaihu, tondũ nacio nĩ ciaffectagwo. Mechanical valves no nginya ũnyue ndawa kahinda karaihu, na tugaga ũnyue ndawa ũtegũtigithĩria mũthemba wa kũgirĩrĩria thakame ndĩkae kũmatĩra hau, tondũ no hathia form thakame matĩre hau, yume hau ĩthiĩ mĩkiha-inĩ ĩngĩ ya ngoro kana ĩrikĩre Ĩyo nĩ kũngĩ. tip ĩmwe gwendagwo he Lucy. And again, Dashini, ndũgũikara on ndawa cia gũtuĩkia thakame? No nginya ũikare ndawa-inĩ cia gũtuĩkia thakame, na ũthiage thibitarĩ, tũgathima, tũgagũthũrima, tũkarora thakame kana nĩ ĩno matuĩra ĩigananĩirie, na tũkahũra nginya mbica tũkona kana valve harĩa ĩrĩ rĩ, no ikarĩte wega. Ĩĩ, kana ikarĩte wega, kana gũkũ mĩico-inĩ ya valve rĩ, no ĩthiĩ nginya yambie kũri. Na nĩ wega kuga mũndũ wothe wĩna valve icio cia gwĩkĩrwo no magĩe na nginya na mathĩna mangĩ, na hena thĩna wĩtagwo infective endocarditis. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, na njĩra hũthũ, no ũgĩe na infection thĩinĩ wa valve-inĩ ĩyo, na nĩ tuikaraga tũkĩrora kana hena thĩna. No mũrau nĩ egũkwĩra nĩ aigua ruo, nĩ ambia kũgĩa na fevers. Nĩ wathikĩrĩria rĩ, gacuma kau kangĩkĩrwo, tondũ nĩ gacuma rĩ, ĩno rutagwo mechanical rĩ, nĩ ũiguaga ga clicking sound ka ka ka. Kaingĩ mũndũ aiguaga nginya akomete, kana mũndũ wĩ hakuhĩ nawe no aigue he kĩndũ kĩragamba, no we nĩ ũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Koguo nĩ important mũno Agaikaraga na waikara checkups. nako. Good. Aya, yes, reke tũigue ũhoro waku. Njĩtagwo David Macharia. Ndarwarire mũrimũ wa ngoro mĩaka 13 Mĩthiru. mĩhĩtũku. Ndanyitagwo nĩ fever mũno, ngathithina ũtukũ kwanza mũno maita maingĩ, ngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo weight loss, ngĩkorwo ndĩ mũhinyĩrĩku mũno. Na no ũrarĩa? Ya. No tũkiro no kũra? Kiro no kũra, citionekana kũrĩa cirathiĩ. Kũnoga mũno, kwanza gũkũ ciande, kũnogerera nginya mũgongo kũnogerera. Ndingĩathire handũ haraihu nĩ ũndũ wa kũhema na kwaga toro ũtukũ, na kwaga na kũremwo nginya nĩ gũkoma. Ĩĩ. No rĩu kuma surgery ĩyo, ndirĩ ndagĩa thĩna ũngĩ. Na ũĩkĩtwo surgery tu ya mbere? Ndekirwo surgery ĩyo ya mbere, ndirĩ ndekwo ĩngĩ. Yeah. Na wekwo surgery nĩ wa improve? Ndekwo surgery nda improve immediately. Yeah. Nda improve immediately, gũtirĩ handũ ndokire gũkorana ningĩ na gathĩna atĩ ga gwĩkwo surgery kana kĩ, kana ga gũkoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa ngoro. Njikaraga nĩ njĩkaga exercise, ona wĩra mũritũ nĩ ndutaga, ndũrĩ wanema. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ, Macharia? Ndutaga wĩra wa kwendia matunda. Okay, kũ? Utawala. Nĩwe Macharia wa matunda? Niĩ nĩ Macharia wa Ũrĩa matunda. tũthikagĩrĩria Inooro FM, nĩ nguonaga na ngakuona TV-inĩ na ngakuona page-inĩ citũ cia Facebook. Asante, thank you you. for being our fan. Thank you. Na mũndũ ndangiuga nĩ ũkoragwo handũ, you know. Ona mũndũ ndangĩmenya unless ndĩmwĩre. Nĩ ũrĩ twana? Ndirĩ twana. Ndarĩ na kamwe gagĩtũtiga, no ko karĩ na thĩna ũngĩ, ti wa ngoro. No ti wa ngoro. Yeah. Okay. Ĩĩ. No rĩu tũtigũkĩongerera? Nĩ tũkuongerera. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ tũhingĩire. Akĩrĩ guo. Ndĩrenda gũkũrĩria kĩũria, Dr. Kamau. Rĩrĩa Machaga atua kũgĩa mwana, tondũ nĩ mũtwĩraga mĩrimũ nĩ generational, mwana wake nĩ agakorwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa mũrimũ ũcio wa rheumatic heart disease? Kĩũria kĩritũ, Macharia, but gĩa bata. Nĩ ma. Kũringana na ũtafiti ũronekanĩte to nginya, no hena kĩndũ gĩtagwo genetics. Kaingĩ no one mũrimũ ũyũ rĩ no ũgĩe ciana cia mũndũ wanagĩa. Tondũ na ningĩ nĩ kũmataga bacteria ĩno harĩa ũraikara rĩ nĩ handũ andũ the congest kana nĩ andũ congested kana nĩ prevalent ya bacteria ĩyo bado. Koguo no ĩgĩe no to nginya. Okay. Na nĩ mũrimũ ũthondekekaga na nĩ wega ũguo ũguo ũhoro wa valves nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo mechanical valve. Na kaingĩ valve ĩyo no ĩkĩrwo no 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 ũthiĩ ũtarwo ngĩrĩa gĩthũri na ũthiĩ wĩkĩrwo ĩtagwo open heart surgery. No he valve ingĩ ciaffectagwo nĩ mũrimũ ũcio to mitral valve no ĩyo nĩyo yaffectagwo mũno makĩria. Good. Na nĩ ndakena kũigua Jim koguo no akĩona ũtaro waku wĩ handũ nĩ ũhotete kwĩmenya no nĩ ngwĩhoka nĩ waĩrire mũndũ wa Jim atĩ wĩna mũrimũ wa ngoro. Is it necessary, Dr. Kamau? Nĩ wega kũ disclose kana mũndũ auge atĩrĩrĩ nĩ ngoragwo na gathĩna fulani. Tarĩu na valve ĩyo rĩ nĩ mechanical valve. Tuge nĩ wathiĩ kũhũrwo mbica ya MRI ũthiĩ ũingĩrio kĩnyũngũ-inĩ wona hau nĩ warehe thĩna tondũ valve ĩyo no yũke na ĩgucio. Kerĩ wĩ harĩa gym-inĩ rĩ na nĩkĩo tũrauga mĩaka ti ũgũthiĩ na mbere nĩ wega andũ aitũ mamenye atĩ no ũthiĩ wĩkĩre mũndũ gym-inĩ harĩa ũguo athiĩ treadmill-inĩ pressure yake ima igũrũ mũno athiĩ eke mazoezi ya gwĩkĩ. Twĩmenye ithuĩ enyewe twamba kwĩmenya ithuĩ tũcoke tũhunjie ũhoro ũcio kwĩ andũ arĩa maratũtungatĩra ona marĩ kũrĩa gym-inĩ. Nĩ wega ona kũmenyithia nginya andũ arĩa maraikara nao harĩa ũrarutĩra wĩra. Good. Nĩ ngoragwo na gathĩna fulani na ũguo nĩguo gũthiaga na mbere. Na thimũ citũ thaa ici rĩ ũngĩoya thimũ citũ arĩa marahũthĩra thimũ ici cia kĩrĩu rĩ ona kaingĩ ona wĩkĩrĩte tondũ wa privacy yaku he handũ thimũ ĩkũheaga ĩgakwĩra andĩka information yaku no hingĩte thimũ yaku rĩ no andĩke atĩ ndĩ mũndũ korwo na thĩna fulani blood group yakwa nĩ ĩno hũthagĩra ndawa ici na andũ aya no makinyĩrĩke emergency citagwo namba cira ũngĩbatara hingo ya emergency na he information ũngĩheana ona ũtahingũrĩte thimũ yaku pattern yaku andũ no mathome na mahũthĩre andũ acio thimũ. Nĩ njũĩ nĩ ũraigua nawe mwĩhoko ũgĩcoka na nĩgetha ũikarĩte hau ũkonaga atĩrĩrĩ towe ngwĩraga thĩna ũmwe rĩ wĩ kwĩ mũndũ ũyũ no kũu kũngĩ hũndi ũngĩhũra kwĩna thĩna ũngĩ koguo mũndũ ndakanagũthekere nĩ tondũ wa thĩna waku. Nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndũgathiĩ haraya. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani, he'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Muthenya wa gatatu tariki 1 wa 10 mwaka uyu tukanyitanira na Kevin Wainaina, Director Uwezo Land Limited, na Samuel Maina, CEO Uwezo Land Limited, nderetini ya wendia wa migunda magituhithuriria njira ciikuranire cia kwigwatira migunda. Manyitĩtwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ: mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura gũthiĩ na mbere. President Ruto gũtetera mũbango wa Linda Jamii. Kuria kungi tondu thara giko giki andu ni maregire kwao ri kuria kieni ni maregire kwao giko giki ri ithuĩ no ithuĩ tũngĩreherwo giko giki. Ndĩrarutire takataka thĩinĩ ngĩetha maĩ atĩ nyume hare karũĩ njũke haha nyone kana maĩ macio nĩ megũtherera at least tũgĩke atĩa tũkĩone makũnyua. Ndĩrarutire takataka na kũu thĩ nginya cindano. Na aikari a Karĩndũndũ gũtetio nĩ kĩara itũũra-inĩ rĩao. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amang'ana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Nĩ wega nĩ ndakora ũtakomete harĩ ũndũ ngwendaga twarie. Hatirĩ thĩna, we njĩra. Twamenyage nĩ ngoragwo ngwĩhokete na njĩra nene. Batiga gũtinda ũkĩgweta rĩtwa rĩa Safi, ndirenda kũrĩigua. Hĩndĩ ciothe no gũtinda ũkiuga Safi, Safi, Safi. Ona no kwĩrwo nyũmba ĩno itũ gũtikoragwo na mũndũ ũngĩ. Mũnene Moni, we geithĩka. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Aya. Acio nĩ Heart Warriors manjĩtĩkĩre ndĩmete ũguo na gũtuĩka mũranjĩra mwĩtagwo Care for Hearts. Ndĩtiguo. Aya, na marokire gũtũcera thĩinĩ wa studio matũkinyĩrĩte na njĩra citũ cia inbox kana ũrĩa matũkinyagĩra na njĩra ciothe iria ngwerethaga cia social media. Tũgĩcokereria twĩna Dr. Kamau nĩ cardiologist ũririkane tũrarũmĩrĩra kuma mũthenya wa ira harĩa tũraroraga ũhoro wĩgiĩ World Heart Day na tũrerwo atĩrĩrĩ don't miss a beat. Ngoro ĩhũraga maita maigana Dr. Kamau tũririkanie? Tene tũgĩthoma rĩ tũrĩ anini rĩ andũ maugaga nĩ maita 72 nginya ona he mũini wa rwĩmbo augĩte ũguo no tũkĩrora rĩ ngoro ĩhũraga tũkoragwo na range 60 to 100 maita 60 nginya 100 thĩ wa hau tũgathũrimwo tũkona thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩho igũrũ wa hau tũgathũrimwo tũkona thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩho. Good. Tũrarũmĩrĩria ũhoro ũcio na ageni aitũ matũcerire studio nĩgetha makũmĩrĩrie we. Na nĩ ũraigua twĩrĩirwo ũhoro wa mbere wa Lucy nĩ atwĩrire kũrĩa arwarĩte ona nginyagia macerio aitũ a matunda nĩ arĩ ũrona rheumatic heart disease na nginya arĩa angĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Tũtigĩũke harĩ mwarĩ wa kuma kũrĩa gwa Cecily Mbarire. Ũboro? Nĩ mwega. Yeah. Tũgeithie. Okay, mbĩtagwo Rosemary Reri. Kuma Embu Mbere North na rwarire mũrimũ wa ngoro 20 okay wamenyekanire 2021 February 4th after kũgĩa mwana ngĩririicwo after 3 days kuma thibitarĩ. Then nakinya mũciĩ ũtukũ wa mbere ngĩambĩrĩria ku sweat continuously. Then kuma vau ngĩambĩrĩria gũkorora, coughing. But rĩu the cough, the sputum yaukaga ĩrĩ pinkish, yathiĩ na mbere yathiĩ gũtuĩka purely red. So the following day, mũthenya ũcio warũmĩrĩre, nĩo ngĩona apana. Caregiver naĩ nake ngĩmwĩra, akĩndwara thibitarĩ. Twakinya thibitarĩ, unfortunately it was post COVID, koguo ngĩtuĩka isolated na ngĩrwa probably nĩ COVID. Tũgĩka ithimi ta ithatũ, but ciothe ikiuma i negative. Then later on ndagĩtarĩ akiuga they need to check the heart. Rĩu rĩrĩa maroririe ngoro, nĩvo aukire akĩona kwarĩ na issue ya leaking on the mitral valve na aortic. Yes, rĩu tukiambia safari vau. That was 2021, lakini operation yaukire gwĩkĩka 2023 May 17th. Ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩ na bata makĩria, na nĩ wega mũno nĩ kĩũria kĩu gĩaku, tondũ nĩ watũgerekeria gũcenjia meciria maitũ mũno mũno, tũkĩrora ũhoro wa mũtumia hingo ĩrĩa arĩkia kuoha nda ona atohete nda, na tũkauga kaingĩ kaingĩ tũtigaga thibitarĩ hingo ĩrĩa twĩna mũrimũ, ona nĩtũthiaga tene. O ũrĩa mũndũ athiaga ũkarorwo, ũgathũrimwo, ũkona, "Ah, ndathi haha ndarorwo ciĩga ciothe ciĩ sawasawa." Koguo tũcenjie nginya ona mũrũgamo witũ wa ĩtagwo health seeking behavior, nĩgetha to nginya tũthiĩ thibitarĩ hingo ĩrĩa twĩna gathĩna. Ta rĩu ũhoro ũcio ũguo, ũhoro wa gũkorwo na thĩna wa gũkorora thakame na ũgakorwo na ona kũhũma, kaingĩ mũrimũ wa ngoro nĩ wongererekaga hingo ĩrĩa wagĩa na thĩna wa kana hingo ĩrĩa mũtumia arĩkia kuoha nda. Na gĩtũmi tondũ wa he homoni cenjagia, ona nĩ wongagĩrĩra nginya ona ũhunji wa thakame, nginya tondũ wa mwana ũrĩa ũgũkaga gũciarwo. Koguo hingo wahũma rĩ, wahũma tondũ wauga warĩ na thĩna wa tũmĩrango tũrĩ twa ngoro, aortic valve na mitral valve. Dilated cardiomyopathy postpartum, rĩngĩ ngoro nĩ yanenehete makĩria hingo mathire gũthima. Ndiathiĩte mũno tondũ nerirwo yarĩ mild, yes. Okay, koguo nĩ yambĩtie kũneneha. Yes. Koguo kaingĩ no one mũtumia arĩkia kuoha nda rĩ, tondũ wa maũndũ macio tuga macenjagia rĩ, ngoro no yambie kũneneha na magĩe na thĩna wĩtagwo postpartum dilated cardiomyopathy. Na tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, harĩa tũmĩkiha tũtũ twĩtagwo valve tũracemanĩria rĩ, na most likely harĩa valve cia mitral valve ciracemanĩria rĩ, ũkona nĩ haratigana harĩa ciracindanĩre rĩ, cigakorwo ciĩ tondũ ĩno nĩ yaneneha, ngoro nĩ yaneneha rĩ, ĩkagucia haracemanagia, koguo thakame ĩkambia gũcoka na thutha, kĩndũ tũtaga regurgitation. Na yacoka na thutha, ĩgũcoka na thutha kũ? Ĩkuma mwena wa ũmotho wa ventricle, left ventricle, ĩcoke igũrũ handũ hetagwo left atrium, ĩcoke thĩinĩ wa tũmĩkiha twa ngoro tũrĩa tumĩte lungs-inĩ, twa pulmonary arteries, tũgacoka lungs-inĩ. Koguo hingo wauga nĩ wahũma rĩ, pressure ya lungs ĩkongerereka makĩria, na yongerereka makĩria hingo ũrambia gũkorora rĩ, tondũ ũkambia gũkorora rĩ, he tũmĩkiha tũrĩthiĩ harĩa oxygen ĩingagĩra rĩ, tũragwo alveoli, tũkambia gũkorwo na maĩ maingĩ, ũgakora nĩ wambia gũkorora, ũkaremwo nĩ kũhuhia. Harĩa gases cithiaga gũcenjania rĩ, agatuĩka nĩ hagĩa na gathĩna hanini. Ũgĩkorora he tũmĩkiha tũrĩthiĩ hau rĩngĩ ona to give way na ume na thakame, na kĩu nĩkĩo kĩatũmire rĩngĩ mũndũ ecirie kwarĩ na thĩna wa COVID hingo ĩyo, makĩciria hihi rĩ, rĩngĩ nĩ COVID ũgĩire. Na no ũndũ mwega tondũ nake no arageria gwĩciria makĩria. No hingo ĩrĩa yahũrwo mbica ya ngoro ĩtagwo echocardiogram, nĩyageririe gũtũhe kamwerekera kega, tũkĩmenya aca, ona ena thĩna ũyũ rĩ, kana ũtarĩ ho rĩ, thĩna wake nĩ ngoro. Na nĩ wega kuga hingo ĩrĩa mareka surgery, ũrekĩrwo surgery ya ngoro, matingĩkire immediately, tondũ no nginya weterere mũrwaru akorwo na agĩa na hinya mwĩrĩ. Ririkana hingo nĩ hingo arĩkia kũheo mwana, koguo no nginya tũ make sure mwĩrĩ waku nĩ wacoka na njĩra ĩgwete. Nĩ hinya. Nĩ wacokia hinya. Na thakame ĩrauma thĩinĩ wa ngoro rĩ, tondũ twĩkaga mbica ya echocardiogram rĩ, echocardiogram na njĩra hũthũ nĩ kuga tũrageria gũthũrima ngoro, tũkarora ũrĩa valve cihana, tũmĩnako tũu twa ngoro, tũkageria kũrora tũnyũngũ tũtũ twa ngoro tũ ventricle na atrium, mũigana watuo, thingo cihana atĩa, tukageria kuona thakame ĩrauma thĩinĩ wa ngoro, hingo thakame ĩrageria gũ rĩ, nĩ percentage igana atĩa. Nĩ hau tũkĩclassify tukauga thakame ĩrĩa ĩrauma ndĩrauma ĩ njiganu, ndahota kũhunja thĩinĩ wa mwĩrĩ wega. Nĩkĩo kũiguĩte mũndũ mũnene augire kwĩ hingo kũigua agĩa na thiũrũra, tondũ rĩngĩ ndĩrahunja wega thĩinĩ wa hakiri, kana rĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩ ambia kinya kũgĩa na thĩna ũngĩ wa kũhuhia, na no ũcũngĩrĩrie mathĩna mangĩ maingĩ. Na surgery ya ngoro ũguo wauga, valve icio no ciĩkĩrwo maita maingĩ. Ta rĩu aortic valve nĩ ĩkagĩrwo na what we call transcatheter aortic valve implantation. To nginya ũthĩnje. Kaingĩ valve ya aortic valve na mĩrimũ ĩngĩ ta PDA nĩ twĩkaga those closures itarĩ gũthĩnja. No kaingĩ aortic mitral valve kaingĩ ũthiaga ũgathĩnja nĩgetha ga hau. No thĩnjirwo? Okay, nĩnathĩnjirwo 2023. After surgery nĩ gwacokire gwatuĩka na an issue nĩngĩenda clarify, like nacokire ngĩgĩa problem ya gũturwo nĩ mbaru, so ngĩambia gũtũmĩra some ndawa ciĩvo cia gũtũma kũ flush, let me call them water mai from the system. So nginya ũmũthĩ ndianerewa the connection between the surgery na gũtũmĩra ndawa cia gũtethereria, I think kindi nĩ kũ flush out mai from the system. No kana karĩa wagĩire nĩ kega biũ? Mwana arĩ healthy. Actually ni second born. The first born na ena the same issue. Yeah, ta yaku. Yeah, na arĩ na the same issue ya after kũgĩa mwana, but rĩrĩa nathiĩre thibitarĩ makĩmbĩra maybe nĩ post delivery issues, koguo tũtiakanda the first time kũmenya nĩ heart issue yarĩ vo. Then the second time, tondũ yarĩ so intense, rĩu nĩrĩo namenyire that indeed yarĩ mũrimũ wa ngoro. Ko, okay. Lakini ciana ciĩ very healthy. Cierĩ? Yes. Okay, both of them? Yes. That's okay. No rĩu atwĩra wĩna surgery ĩmwe. Ĩmwe nĩyo yekirwe peke yake, and ni back to normal life. Mbere narĩ na thĩna wa gũturwo nĩ marũngo, the joints, so much pain, na ĩka escalate ĩgatuĩka nene makĩria bingo ya mbevo, and then niĩ nginya thoko-rĩ nĩ ngwĩte ya ũkethĩra naruta wĩra, then ngambia kwĩgua thiũrũra, then ngaringĩka ngagwa nthĩ. Daktari. Nĩ wega mũno, tondũ ona kĩu nĩkuo ndaga gũcoka kũria. Hingo ĩrĩa ũrathũrimwo mũrimũ wa ngoro, tũbatiĩ kũrora kana hena mĩrimũ ĩngĩ ũngĩkorwo wĩnayo ĩngĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ wa ngoro ũke. Na no wega nĩ wauga ũhoro nginya wa rĩmwe, no uga kũrĩ hingo waheirwo ndawa ya kũruta maĩ mwĩrĩ-inĩ nĩgetha ũhote kũhuhia wega. Kaingĩ kaingĩ na kaingĩ rĩ, tugire mũrimũ wa ya ngoro nĩ ĩrehaga nginya mĩrimũ ĩngĩ ya pressure ya thĩinĩ wa mahũri. He mĩthemba ta 5 ya pressure ya mahũri ũngĩũka, maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria pressure ya mahũri ĩtagwo pulmonary hypertension. Na kaingĩ nĩ tuonaga mũrimũ wa ngoro no ũtũme pressure ĩno ya mahũri yongerereke hingo ĩrĩa thakame ĩracoka na thutha kũrĩa yumire mahũri-inĩ. Na no ũkorwo na thĩna ona wa mahũri mau menyewe mararehe pressure. Na kaingĩ mĩrimũ ta ĩrĩa yũĩkaine ya mahũri ta bronchitis, mĩrimũ ta ĩyo nĩ ĩrehaga mahũri makorwo mena thĩna. Nĩ wega kuga atĩ ũraheo ndawa cia kũruta maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha tũnyihanyihie wĩra ũrĩa ngoro ĩrageria kũruta. Tondũ ũkĩrora blood pressure, tugaga tũrarora thakame kana wĩra ũrĩa ngoro ĩrarutithio rĩ, tũngĩnyihanyihia na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere nĩ kũnyihanyihia maĩ macio me thakame-inĩ, tondũ thakame nĩ ĩrĩ maĩ, na nĩgetha ũhote kũhuhia. Kerĩ, tũkageria kũnyihanyihia pressure iria ciĩ thĩinĩ wa lungs. Pressure no ĩkorwo thĩinĩ wa ngoro, no ĩkorwo thĩinĩ wa lungs, No ĩkorwo nginya thĩinĩ wa maitho. Koguo pressure no ĩgĩe kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo na kĩndũ kĩngĩ wauga ũhoro wa valves, either warĩ na rheumatic heart disease rĩngĩ ĩkĩaga kũmenyekana, no valves bado no cigĩe na mathĩna mangĩ maingĩ, either ũgĩciarwo ũgĩe na congenital valve disease, mĩrimũ ĩrĩa tugire mũndũ aciaragwo nayo, ũgakora ka valve kamwe gatia developire wega, kana valve nĩ ya developire no nĩ ĩracoka ĩkaremwo kũhingara wega, kĩndũ taga valve prolapse, ĩgacoka mwena ũrĩa thakame ĩreka atĩ ĩrauma. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma thĩna ũcio ũke, he andũ makorwo na mathĩna mangĩ ma mona ma ngoro mangĩtũma thakame ĩrĩa ĩhunjaga nginya kũu gwĩ valves, he tũmĩkiha tũkorwo kana tũmĩkiha tũkorwo tũnyitĩire valves, papillary muscles, tũ muscles tũu harĩa tũkorwo tũnyitithanĩtio na ngoro rĩ, ũgakora nĩho hena thĩna ĩtagwo carotid nayo. Koguo ũgakora hau kanyitithanĩtio kaumĩte gagathiĩ kanyitĩra valve tigũcoka na thutha rĩ, nĩ weak, na no ĩrehwo nginya nĩ mĩthĩna ĩngĩ ya ngoro, circulation ya ngoro ũrĩa ĩrathiĩ na mbere kana kwĩna thĩna. Koguo nĩ wega ũguo wauga. Koguo kizunguzungu kana kũigua nĩ ũkũgũa kana kũgũa ũkerigwo rĩmwe nĩ thĩna wa ngoro, no umane na ngoro mũno mũno ũguo wauga, no yumane na mathĩna mangĩ mabatiĩ gũthũrimwo, ũrorwo kana pressure yaku nĩ njega, ĩna mĩrimũ ĩngĩ ya autoimmune kũrĩa ĩrathĩnia mwĩrĩ, wĩna thĩna ũngĩ wĩnaguo thĩinĩ wa brain, wĩna thĩna ũratũma circulation ya oxygen ĩkorwo ĩthiĩ hanini. Koguo ũthũrimu wa mwĩrĩ athũrimwo biũ nĩ ũbataraga na ũrorwo tondũ nĩ makĩria. wauga wĩ educator na njũĩ kandi cia insurance, thirikari akorwo harĩ andũ ĩroraga na insurance nĩ arimũ na thigari. Ithuĩ no twende gũthiĩ na mbere, no twende kũmũthikĩrĩria inyuothe. Agĩkũyũ tũrĩ mirioni 10, nĩ tũrongererekire. To tene nĩ tũreragwo atĩ tũtirongerereka, tũrarĩ 8.4 but now we are 10 million. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ mirioni 10 tũngĩmũiga hau mũndũ tũmũthikĩrĩrie, Dr. Kamau, tũkarĩkia rĩ? Tũgũikara mĩaka Nginya arĩa me mĩingĩ. studio nĩwona nĩ 108 na nĩ matinarĩka no atatũ mahota kwaria. That means no tũbatarire thikũ nyingĩ mũno gũthikĩrĩria andũ mirioni 10. No na kũrĩ ũguo nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Asanteni nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere, nĩ tũrĩgĩa na inyuĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ, mũhote kũũria ciũria ona nginya mũkĩheagwo tips na iria tũkaheo hĩndĩ ĩyo. Dr. Kamau, niĩ ngarĩka meyũrĩrie o mũndũ agathiĩ kũguo gakũria, ngwĩmenyerera atĩa, ngwĩka atĩa, experience ago na ngũteithĩka na njĩra ĩhana atĩa. Thank you, Dr. Kamau, ũcio nĩ gũka na gũthikĩrĩria. Nĩ weka wega ũmũthĩ nĩ gũka studio na inyuĩ nĩgetha mũgacama wĩra ũrĩa tũkoragwo naguo, tondũ ndaigua mwarimũ rĩ, githĩ ndwakĩona wĩra nĩ mũingĩ, ndũrĩ mwarimũ wĩ ika, tũrĩ aingĩ. Koguo nĩ wega tũkaroragĩrwo masilahi. Mũthi wega, wendie matunda biũ macaria. Na ndũnandehera matunda we, ĩ nĩ atĩa? Koguo mũrathimwo mũno koi. Thank you, Heart Warriors na acio tu no gĩkundi matwarĩirie makenda gũka gũcea na ithuĩ. Nĩ njũĩ twĩna thirĩ wa atumia, the Bearded Women Association, nĩ maugĩte nĩ mũrenda gũka, the Dwarfism Society nĩ maugĩte mũrenda gũka, othe nginya angĩkorwo na inyuĩ nĩ mũkoragwo mũbomete gĩkundi against a certain disease, mũgathiĩ mũgatoria kana mũgathiĩ mũkagĩa na experiences, no mwende gũkorwo na inyuĩ nĩgetha mũtũhe ũmĩrĩru na mũhe andũ angĩ ũmĩrĩru. No twende gũkorwo twĩ na inyuĩ na nĩgetha tũmwĩtĩre ndagĩtarĩ specific wa mũrimũ ũrambatana na maũndũ marĩa mwĩnamo, nĩgetha tũhote kũmĩrĩria andũ aingĩ. Koguo bye bye, asanteni, mwathiĩ mũthiĩ wega. Niĩ ndikariganĩrwo gũkũririkania nginya Dr. Kamau atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Nĩ moĩ ũguo atĩ na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Thaa ici ũngĩũria arata aitũ me studio, mangĩrwo neana kamũgũnda gaku ngũcokeria ũgima mwega wa mwĩrĩ, githĩ ti gũkaneana faster faster? Indo yo na ũtonga ũyũ wa indo ndũigana ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo nĩ ũtonga wĩnaguo, ũgacokeria Ngai ngatho tondũ ndũngĩgũrĩka. Bye bye.